Nĩ igongona rĩa mathiko ma Peter Kĩhage Ngũnjiri ũrĩa wakuire mweri-inĩ wa kanana mwaka mũthiru. No ngucanio ya mũgũnda ĩkĩgiria athikwo kwa ihinda rĩa mĩeri ĩna. Rĩrĩa twamunĩte thikũ ya gatatũ rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo atwareheirwo kotioda na tukiona thigari nĩ cioka. Nĩ ciatuĩkire cia kũthĩnia andũ na makĩũra. Koguo ona even our mourning days gũtirĩ mũndũ ũngĩ wacokire mũciĩ witũ. No nĩ ngucanio itarĩ ng'eni gũgĩtuĩka atĩ ona nyina wa Kĩhage ũrĩa wakuire mĩaka 30 mĩthiru onake matirĩ mamũthika no ũndũ wa ngucanio icio. Mũtumia gwĩtwo Beatrice Waihũ-inĩ nyina wa Kĩhage rĩ nĩ akuire. Na tukĩharĩria maombolezi nĩrĩa twagĩteire gũthiĩ tũrokere mathiko. Hagĩũka mũthuri kana athuri erĩ mena kũtonda gũkũ gũtigũthikanwo. Twaicokanĩrĩra tũkiuga nĩtwĩtĩkanie nao. Tukĩoya ithandũkũ tondũ twĩrwo gũkũ mũciĩ. Likigwo nyũmba ĩrĩ thutha wa hama na iratũra ho mĩaka mĩingĩ. Thirire a lot of challenges ta irigithathi rĩa mũirĩtu thĩinĩ wa family ĩno na ngona nĩ tũtũrĩte na ruo runene na tukona ũndũ ũyũ nĩ tũraiguire twaturwo mũno ĩrĩa baba witũ akuire tondũ nĩwe repeat rĩngĩ. Na andũ a nyũmba na itũra makauga mena ruo ngoro kumana na gũtĩrio kwa mathiko maita merĩ mũciĩ ũmwe. Kĩono tuturire twaririkana ona nyina tokire maombolezi mĩeri 3 mwisho wa macio mangĩ mothe nĩ atĩ ndathikirwo. Nĩ tũiguaga tũturĩtwo mũno thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ rĩa Gĩcĩra in general. No na gũkĩrĩ ũguo mũndũ ũmwe wa mũhĩrĩga wao aramaiguĩra tha na kũmahe handũ mangĩthikana ũndũ ũhurĩte andũ a nyũmba maithori. Mũthenya wa ira nĩ ndĩramonire irima mũkwenja haha na nĩkĩo rĩu ũmũthĩ andũ aya mokĩte tondũ nĩmamenyithirio rĩu mathiko nĩ moneku. Ũcio ti hinya wakwa, ti hinya wa family, nĩ hinya wa Mwathani. Tũrakenire rĩrĩa mũthuri ũyũ gwĩtwo Stephen Mũrĩithi araiguire ihoya ritũ na nĩ twahoete mũno na tukera Ngai na harĩkorwo no ũtũtũmĩre mũndũ Ngai ihinda rĩrĩ nĩ ndageretie gũtũma nginya WhatsApp-inĩ mũndũ ũngĩtũteithia nĩndionire ũteithio. Cira wa mũgũnda ũcio ũrĩ o igoti-inĩ na mwĩhoko nĩ atĩ watuo ruo rwa andũ a nyũmba ya Kĩhage nĩ rũgathira. Ona ngĩrora mũgũnda ũyũ nĩwatũhandĩte nginya kahũa marigũ na nĩkuo tũtũraga. Baba witũ rĩu nĩ arĩkia gũkua. Ithuĩ ta ciana cia Kĩhage rĩ tũgũthiĩ kũ? Haha nĩho Kĩhage egũkorwo akĩhurũka na andũ ake makehoka atĩ onokorwo ruo rwao rũtigũkorwo rũgĩthira nĩ rũkũnyihanyiha. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Gĩcĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ njĩtagwo Martin Mũnene.